Gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ ya Thika Level 5 nĩ kuo kana ka mĩeri 8 gakomete, kaunĩkĩte moko merĩ na gakaunĩka kũgũrũ kũmwe. Nguraro ta ici ũrona nda na mũgongo cihũire mwĩrĩ mũgima. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno Jesse Ngugi, mwana ũyũ ararehirwo thibitarĩ nĩ nyina nĩwe Ann Nyangi, akiuga mwana arĩ na thĩna wa kũharwo na gũtahĩka, no thutha wa gũgathuthuria makĩria nĩrĩo arigitani maronire nguraro icio. No ndagĩtarĩ aitũ makarora nĩ maronire kena dalili cia gũkorwo nĩ kahũre mũno. Twagathima nĩ tũronire kena nguraro nini cihũrĩte mwĩrĩ mũgima na nĩ koinĩkĩte mahĩndĩ ma moko merĩ na kũgũrũ kũmwe. Ambĩrĩirio maĩ na kaheo ndawa cia ruo na mahĩndĩ macio maranyitĩrĩrwo nĩ kũu nĩguo gwĩtagwo gwĩkĩrwo plaster. Cũcũ wa mwana ũyũ ũrĩa ũkĩte thibitarĩ kũmũikaria arauga araikaraga na mwarĩ nĩwe Nyangi hamwe na mwana wake mũciĩ kwao Makũyũ Mũrang'a o nginyagia mĩeri 3 mĩhĩtũku rĩrĩa Nyangi aumire mũciĩ hamwe na mwana wake na agĩthiĩ Thika kũrĩa atumire ndũgũ na mwanake na makĩambia gũikarania. Twarĩ na nyina na tũhandĩte nake mũciĩ, no hĩndĩ ĩrĩa gwatangathagwo nĩ kweka atĩ nĩ kwahingwo rita rĩa kerĩ nĩguo okire na gũkũ. Na rĩrĩa okire na gũkũ mwana ndarĩ handũ tondũ twarĩ nake mũciĩ. Oka ngĩigua ningĩ nĩ arahikire na mũthuri ũrĩa itoĩ nĩ ũrĩkũ itangĩkuonia nĩwe ũyũ tondũ ndimũĩ. Makĩoyota ekwĩrwo nene ngero-inĩ ĩno, Nyangi ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 20 na mwanake nĩwe Daniel Njoroge wa ũkũrũ wa mĩaka 21 nĩ maikĩtio ngono. Ndagĩka ĩno kana karahũthĩra replacement feeding, ĩyo nĩyo twĩtaga NAN na ũcũrũ special. Nĩ ndeto ĩitũrũrĩte marakara ma aingĩ nenda-inĩ, gũkũ mũtaarani ndagĩtarĩ Susan Gitau akiuga erĩ aya marabatara ũthuthuria wa meciria. Mũndũ ũreka gĩko ta kĩu kana ka mĩeri 8 rĩ gatangĩrũĩrĩra rĩ, mũndũ agakarũma na magego gũgakunya gũkauna moko magũrũ, mũndũ ũcio ndarĩ raini. Angĩaga gũkorwo meciria make nĩ kũhĩngĩcana, athiĩ gũthimwo nĩ ndagĩtarĩ wa meciria oneke atĩ ti meciria make. Ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ũthiĩte na mbere nĩ gũkorwo nĩ ahũthĩraga ndawa cia kũrebia. Wabici ya ciana ĩrĩa yamũkĩrĩte riboti ĩno yugĩte mwana ũyũ arĩkia kũhona agũikara moko-inĩ ma cũcũ wao, rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere gwĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwara.